Ambunge aya hamwe na maseneta macemanitie haha kugeria gutindikiriria thirikari kugerera ministry ya ugitiri wa thiini itikire gucokia marua kuri kambuni cia ciuthi cia kamari iria ciiriga kuhingwo. Kiuria kinene atongoria aya marauga kigie kigina kiria kiagirirwo ni kurengwo igooti no kuringana na mbeca iria thirikari irenda kurenga igooti kuma kuri kambuni ici nicio ihiuhitie ndereti kuma kuri anyiti itemi. There exists no reference at all to taxation of capital. The taxation of customer stakes is in fact taxation of capital and represents a violation of the existing law of the land. Atongoria aya marauga kuringana nao mutaratara uria wahuthirirwo gutunya kambuni icio marua ndwari na utheri kuona ni mahingitie mawatho matiganite megie igooti. We implore the government through the Cabinet Secretary of Interior and the Cabinet Secretary for Treasury to look at the interests of the economy and other stakeholders and allow the said companies to operate pending the completion of the investigations. Kambuni imwe ni ciiriga gukanja wiguano wao wa guteithia timu cia mubira ta Gor Mahia kibeca kumana na ihinda iritu ria kibiacara riria kambuni ici irahitukira. Nitwagirwo gukorwo twi consistent thiini wa sheria citu kana mawatho maitu, and especially akomo ni muhe marua na tugacoka tukoya bia niguo tumuhe marua na tugacoka tukoya bia kuma kwa igoti laki etikirio arute wira na gutigakorwo kwina kigwati ati ni uhoro wa mawatho watho already wikuo na nitwawariririe last parliament no kigwatia ni undu wa thuti na rumena na competition cia biashara. Atongoria aya marendekithia kambuni ici iheo kamweke ga kunenera njung'wa na ruhonge rwa kungania magoti KRA niguo makinyanirie uiguano wa kumateithiriria guthie na mbere na biashara ciao. No mathi ma incorporate kambuni icio ciao bururi ungi andu aguku menderere kumbethini wa kambuni icio na taxes icio turaya kuma kuri ciko cirarihwo thini wa mabũrũri mangĩ. Mundu ukirire onjorithia kambuni yake ri andika Wanjiku na Kimani ri mainukio mucio meru mambe mweterere no urateithika. Kambuni 27 nicio ihutitio ni watho uyu wa thirikari wa gukanja marua ma kambuni cia ciuthi cia kamari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.